koga gĩtũteithĩrĩria mũno tondũ mĩrimũ ngani gwĩciria thĩna ũrĩa mũnene thĩno ona ti cira nĩ mũrimũ tondũ cira no gĩcaria wakiri no mũrimũ rĩmwe nĩ ũiguaga tarũ mĩrimũ ta ya cancer ĩyo ya cukari ndĩhonagwo no ũtũrire naguo gũtũra naguo no nĩ gĩkontrolagwo na nĩkĩo tũkĩte kwaria ũhoro ũcio nĩgetha mwĩroreri witũ agĩe na ũmenyo tondu ndagĩtarĩ ũrĩa namba ĩmwe nĩwe we mwene ũkorwo ũkĩmenya ũhoro wa afya yaku na maũndũ marĩa wagĩrĩire nĩ gwĩka na tũmathĩna tũrĩa tũngĩkorwo tũkĩnyita mwana nĩgetha ũkamũrehe kwĩ ndagĩtarĩ handũ ha gũikara nake mũciĩ nidanyita tondu kindu kiria kiho ni ati mirimu ino tene tuonaga ni andu agima ni irahutia nginya ciana iyo ni kana andu akuru ni marora mirimu ya sukari ni irahutia nginya andu anini ni irahutia andu anini biũ na newborns tumetaga lifestyle diseases kana non communicable diseases kana NCDs na nĩ tũkoretwo na arwaru ta acio na thini wa thibitari witũ wa Maragwa kũrĩa Murang'a County nĩ tũkoretwo na clinic special ya ciana iria ina thĩna ũcio wa mũrimũ wa cukari na taru wajiriyo type 1 na type 2 wakinya mũrimũ wa cukari type ĩrĩa common na ciana nĩ type 1 na tugaga ĩrehagwo nĩ kĩndũ gĩtagwo autoimmunity kana agakorwo ena antibodies ya produce hena indo ira develop thini wa mwĩrĩ wake handũ haimũgitĩre igathiĩ kũhũra cells iria ikũragia insulin ni hormone ĩrĩa regulataga cukari na cells icio cietagwo beta islet cells of Langerhans na ikoragwo thini wa pancreas nĩyo mwĩtaga na gĩkũyũ rwariũngũ na ndĩũragia atĩrĩrĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩkorektwo nyamu kana hormone icio cirarutwo handu ha kuhura na mwĩrĩ cikorwo nĩ cia gũthondeka gũtirĩ ngerivato mũndũ mũnini ĩyo nĩ genetics ciana nyingĩ cigĩaga na kaũndũ kau tondũ nĩ irĩ na genetic predisposition nĩ harĩ kĩndũ twĩtaga major histocompatibility complex class 2 icio ina nĩ kũrĩ chromosome ingĩ abnormalities still tũrassociate na mĩrimũ ya cukari he chromosome number 7 na number 20 na number 12 icio nacio nĩ associatagwo na mũrimũ ũngĩ wa cukari twĩtaga mature onset diabetes of the young ũguo nĩ kuga mũrimũ wa cukari wa ciana ũhanaine ta ũrĩa twĩtaga type 2 no ũrarehwo mũno nĩ ũndũ wa chromosome icio abnormalities no nĩ acimanĩte na mũciari icio ciothe nĩ genetic ũguo hena chromosome na nĩ harĩ ĩngĩnyita a newborn tondũ nyina ena thĩna wa cukari hĩndĩ ĩrĩa ohete nda tumĩtaga gestational diabetes mellitus rĩu hĩndĩ ĩyo mwana no agĩe na kĩndũ gĩtagwo transient neonatal diabetes ũguo nĩ kuga cukari wake no ũkorwo wĩ igũrũ kĩhinda kĩrĩa nyina aheo mwana ũcio tondũ he hormone ĩproducagwo rĩrĩa mũtumia ohete nda thĩinĩ wa placenta ĩtagwo human placental lactogen wĩra wayo nĩ kũgiria mwĩrĩ wa mũciari kana mũtumia wohete nda ũhũthĩre insulin tumĩtaga insulin antagonist koguo ĩteithagĩrĩria gũtindĩka cukari ũtonye ũkĩre harĩa twĩtaga matano placenta barrier yani harĩa mwana na nyina maciagĩra irio cukari ũgakĩra mũingĩ ũgathiĩ kwĩ mwana koguo mwana ũcio akĩheo nyina akĩheo no akorwo mwana mũnene tumĩtaga macrosomic babies na no akorwo na thĩna ũcio wa cukari na no agĩe na episodes cia hypoglycemia ũguo nĩ kuga rĩmwe cukari wake ũgathiĩ thĩ ni mwana ni cukari ni wambatagira no gaikũrũka mwana mũnini ta ũrĩa ndĩrona mũndũ mũgima na rĩu kũringana national policy na policy ya wĩra wa tũrutaga ciana ciothe newborns no nginya maskirino for diabetes ahero mwana thibitarĩ ona kũrĩa gwitũ newborn unit ni Maragwa hospital no nginya mwana arorwo tuone cukari wake wĩkinyĩte ha cukari tugaga mũndũ nĩ diabetic ũngĩkĩra 11.1 millimoles per liter kana 200 milligrams per deciliter kana angĩkorwo mũndũ ũcio ndekũrĩte athimwo rũcinĩ cukari ũngĩ twĩtaga fasting blood sugar ũkĩre 7 millimoles per liter kana ũkĩre 126 milligrams per deciliter na mũndũ tarĩ mwana no ahote gwĩthima kana mwanjirie mũndũ agakĩro ka mwana no ahote gwĩthima ũguo ciana ici ciroka ina type 1 diabetes he natural history yayo koguo developaga immediately at birth tondũ cells iria destroyagwo all of a sudden mwana wanjagia ku develop cells icio gradually tumĩtaga preclinical stage
hidio ara destroy cells icio ndangĩkorwo akĩonania ndariri cia mũrimũ wa cukari no aingĩ ao mambagia kuonania makinya mĩaka 7 kinya mĩaka 15 no onania atĩ nĩ age rĩu wona anjia kũingĩra stage ya gũkorwo na mũrimũ wa cukari mwana ũcio ekwambĩrĩria kũnyota anyue maĩ maingĩ ajirie gũthiĩ bata mũnini maita maingĩ wa mũroroko na ngothi yake terahunyũka tondũ nĩ atuĩka dehydrated rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo marehagwo thibitarĩ to mathima tũkona nĩ cukari ara develop arĩkia kũmenyeka na cukari agĩrĩire nĩ kwanjio on treatment we do it as a team kwĩ neonatal pediatrician neonatologist twĩna diabetic nurse twĩna nutritionist dietitians nigetha ma-educate mũciari ũrĩa mwana ũcio egũkũra na ekũrorwo twana tũtũ tũnini mũno tũtingĩhota gwĩthima under 5 no aya kũra acio rĩu maroka mena 7 to 15 years nĩ marahota gwĩthima nĩ marahota nginya na gwĩtheca cindano ya insulin tondũ rĩu acio madipendaga na soluble insulin nigetha tondũ matirĩ na insulin mwana type 1 nĩ kwaga mwana agaga insulin type 2 nĩ kĩ mũndũ akoragwo nakĩo insulin ĩtararuta wĩra type 2 nĩ insulin resistance ciana icio nĩcio cigĩaga nginya nyamũ twĩtaga metabolic syndrome ĩyo syndrome X agakorwo ena insulin nyingĩ ena nyamũ ingĩ cigũrũ twĩtaga low density cholesterol mwana ũcio nĩ mũtungu makĩria obese na no develop nginya blood pressure na hĩndĩ ĩyo ena hyperinsulinemia ĩyo rĩ still darahota ku metabolize glucose gũthĩa irio koguo mwana ũcio still egũka no oke in a bad state tondũ mwĩrĩ wake ndũrautilize glucose ĩyo nĩyo njugire type ĩrĩa ĩretwo MODY kana mature onset diabetes of the young diabetes mellitus tarakadeo ya tiriri na gĩkĩ nĩ kĩũria hingĩũria wajera kũrĩ mwana ũgĩaga cukari nĩ tondũ wa genetic predisposition kana kũringana na aciari yake ũrĩa history ya ũrĩa hana na kũrĩ mwana ũngĩgĩa cukari ũguo nĩ ũndũ wa mĩikarĩre yani aciarĩtwo biũ no nĩ ũndũ wa mũrĩre na mũikarĩre akĩgĩa cukari icio environmentally cukari ndũngĩthondekwo ndũngĩrivatwo nĩ kũrĩ modifiers cia environmental factors iria tũroraga mũno okorwo nĩ tũrecirĩria mũciari rĩrĩa ohete nda ya mwana ũcio kũrĩa indo ingĩ mũno mendete kũrĩa indo iria ina kĩndũ twĩtaga ina a lot of sucrose ĩyo nĩ kuga high calorie diet wakora mũndũ ũcio nĩ arenda kũrĩa twa ice cream endaga gũtinda na tũ chips arenda tũcabaci keki koguo ena load nene mũno ya cukari thĩinĩ wa mwĩrĩ wake nĩetagwo atĩ mena sweet tooth yes mũtumia ũcio ararĩa indo icio nyingĩ mũno rĩ na nĩtugire wega harĩa hena kanyamũ kara produce thĩinĩ wa placenta karetwo human placental lactogen kara antagonize glucose ĩyo mwĩrĩ wake koguo gũkĩra thiĩ kwĩ mwana karamie ni kare jigũthiĩ kwĩ mwana koguo mwana ũyũ rĩ egũkorwo macrosomic nake we mwenyewe nĩ egũpredispose kĩndũ kuga mwana ũkorwo macrosomic kuga ũkorwo mwana ũkorwo macrosomic nĩ kuga atĩa nĩ kũnenehaga mwana akoragwo mũnene ona nĩ ũkorwo na complications akĩheo mwana ũcio tondũ no aremwo nĩ kũheo ũrĩa tuga spontaneous vertex delivery SVD atuĩke no ekirwo cesarean section tondũ mwana ũyũ nĩ mũnene hena kĩndũ gĩtagwo CPD cephalopelvis disproportion na rĩu mwana ũyũ still nĩ ũkorwo ena risk nene mũno ya ku develop complications cia cukari ĩyo nĩyo njugire transient neonatal diabetes mwana ũyũ angĩcoka akorwo nyina nĩ arĩa matekwenda kũmũ exclusive breastfeed tondũ mwana agĩ nĩ ku breastfeed for 6 months atekũheo kĩndũ kĩngĩ nĩgĩtarate ya mbere angĩanjio arĩ winning ningĩ nĩ wa predispose risk nene ya cukari tondũ indo iria ũkwambia kũmũhe ikoragwo simple sugars simple sugars nĩ kuga cukari ũrĩa ũngĩtonya raithi mũno thakame-inĩ no iria rĩa mwana rĩa kuonga rĩkoragwo rĩna complex sugars nĩthiagwo kahora nĩ mwana cingĩkaingĩra thakame-inĩ mwana agĩrĩire kũrĩa irio cina cukari citarathĩka na ihenya kana ũrathĩka na ihenya ekwendwo iria-inĩ rĩa nyina rĩrĩa exclusive breastfeeding nĩrĩo rĩega kwĩ mwana tondũ rĩtigũthĩo na ihenya rĩtingĩraga thakame-inĩ direct na still rĩna antibodies cia gũprotect mwana ũyũ ndakarware mĩrimũ ĩngĩ
riu mwana uyu angikorwo ni introduce ari winning ni ajiriria kuheo iria ria ng'ombe ni ajiriria kuheo tuindo tungi iria riri ringi araheo ni rikoragwo na high content ya sukari uria utari mwega uria utonyaga thakame-ini tondu hari raini-ini ya nda ni hari kanyamu karia kabrekaga sukari wetagwo complex kakautua simple nigetha utuike absorbed getagwo alpha glucosides riu alpha glucosides aikorwo already sukari uragiuka we broken ni no igwa hati gukorwo he wira koguo absorption ni we go take place handu hako hydrolyze tondu ti complex uku absorb wothe uthie thakame-ini ndanyita haya tareke turore tondu ningoda kuheka nyane tondu mana maiti matikome maingi nigetha andu morie ciria ciao na ciria mutumite kugera namba itu SMS ira ni 22488 shidra thoma tha ici haya hamundu ranjira ciria mwe nditu ciria mwe nditu muno mundu haya kiria haya ungekaiga atiriri exclusive breastfeeding ni kwa mwana ogithio hatari kindu kingera heo for 6 months haya recommended haya reke Julia tiriri hamudraji rati dagitari tutariria dalili ya ulcers na nyongo nitukwendete muno ona gutika ringi tukatumite kuraya tugakwaga tugagikua ngoro na araiga ndanajira kuria tumite kuma message yake ayoka kuria maragwa ulcers ri na nona no ngurire mirimu ingi no iringirio ona tukiragia oro acukari ndugeta kumorira ulcers ri andu aingi ni maroka muno makero mena kanyamu getagwo H pylori H pylori ni type ya bacteria ikuragira thiini wa nda ndayaguthia irio na no cause peptic ulcer disease kana kironda kia nda uguo ni kuga acid iria yaingiha na hena bacteria iria acid iria haoneki kwanja hyperacidity no ikorswo ni maundu maingi no ikorswo ni mirire tondu ngikorwo kiria kana munyuire ya dawa ukorwo kinywa dawa tiria twitaga salicylic acid sikorwo igithie haria ni ciongagirira acid kwi indo ingi turiaga carbonated drinks na indo ingi ta soda naki onacio cina acid koguo ngithie kuria nda ni anjagia cause erosion tumetaga erosive gastritis initially gusina ikajia gusina raini iyo ya nda na mundu no agie kindu gitagwo gastritis iyo ni inflammation ya mucosa iyo ni first stage agicoka ruajie ku develop kanyamu kana ndoiga H pylori kironda kiu githiage gakahituka mucosa gikajia guthie nathi riu tukagita peptic ulcer disease kana gastric ulcer disease riu mundu ucio ni guturwo ni kugia na kweruruka maita maingi tukwa komete okira kaigwa Inooro kanua na agakorwo ndeo yake aria irio ni araigwe gitura tondu acidity ria iguru especially muthemba wa irio ta Ugima na githeri na cabaci tondu cio turia muno high calorie diet ititwaranaga wega na ironda icio cia nda high calorie diet ni irio ta iriko ta icio ndagweta Ugima githeri cabaci mucere riu igakorwo ni itekaga long guthio koguo ciakinya kuria ndari ni irehaga thina mundu andu amakona ironda cia nda niage no gukorwo akinywa iria tondu ni riteithagia ku neutralize amount ya acid iria ĩ thiini wa nda ko mundu na karonda ka nda nginya iria hatikona thina hatiko hena thina wega muno haya mundu ngeraiga ati mudorori atiriri mwana no anenehe mutwe ena sukari ni gwetire ndoiga angikorwo nyina niwe wina murimu wa sukari no aheo mwana aratita macrosomic mwana ucio akorwo munene no kuneneha kwa mutwe kwa mwana no ikorwo a result yake tutata congenital malformation tubita hydrocephalus hydrocephalus ni mo ya complication ya CGRS nyina angikorwo na murimu wa sukari tuga neurotube defect riu angikorwo cerebrospinal fluid iria thiuruka thiini wa mutwe ndirathiuruka wega ni kwamaga hau tumitaga non communicating hydrocephalus mutwe kaneneha kuiba kohana tare kuiba haya mundu ngerori atiriri muthiru wake na sukari no magie mwana na sukari to ginya agikorwo muciari na sukari mwana atuike ni agia sukari tondu ni gwetire wega chromosome ici na gene ici most of the time tucietaga autosomal genes ugo ni kuga ni recessive ti gene iria ati ni dominant ati tondu iria korwo na go ni ko dominate
iri yengi tataribia na wega na kahora atiriri jeans ici cia mwana na cia mwana ndoyaga jeans cia na cia nyina na wajira na nĩtũrire one of the causes kana kimwe gĩa kĩrĩa gĩrehaga mũrimũ wa cukari harĩ mwana agĩciarwo nĩ genes cia ciari erĩ combine akorwo chromosome ĩrĩa njugire ina defect chromosome 20 nĩgwecire nĩ ũndũ wa mature onset chromosome 7 na 12 rĩu hĩndĩ ĩyo cingĩmatch akorwo nyina ena gene ĩyo na ithe nayo hĩndĩ ĩyo nĩguo mũrimũ ũkwĩyonania no angĩkorwo no ũmwe wao wĩnayo there is a high probability that mũrimũ ndũngĩyonania mũndũ wothe arĩ mũtino-inĩ wa kũgĩa cukari angĩkondagire mwana tiguga mũndũ wothe akoragwo mũtino-inĩ wa kũgĩa cukari angĩkorwo diet yake ĩradominate mũno high calorie na indo icio highly refined metabolic syndrome ĩyo ngwetire mũndũ ũcio angĩkorwo lipid yake ĩrĩa twĩtaga low density igũrũ mũno nĩ obese tugaga body mass index yake ĩ above 25 ucio ena riski ya kũgĩa na ambagia na kĩndũ gĩtagwo pre-diabetic stage gĩtagwo glucose intolerance wa muthima sukari wake wakoragwo fasting sugar yake between 100 and 125 milligrams per deciliter kana ĩrĩngi-inĩ ya 7 to 11 millimoles per liter rĩu ũcio ena high risk ya kũgĩa na mũrimũ wa cukari no diet ĩngĩcenjio diet modification no stop mũrimũ ũcio good progress haya mũndũ ngĩranjĩra atĩrĩrĩ ndaheire kũgũrũ na thaa ici gũcenjetie rangi gũgatuĩka kũirũ na nĩ kũgĩte na kĩronda kĩnene mũno kĩũria ndagĩtarĩ ingĩhaka kĩ agĩrĩire nĩ gũka thibitarĩ tondũ kũhĩa gwa kũgũrũ nĩ kũrĩ superficial burns na superficial burn nĩ ngothi ĩno ya igũrũ tu no yo ara describe mũstraikĩrĩ nĩ burn ĩrĩa tonyete thĩinĩ tumĩtaga second or third degree burn ũguo nĩ kuga muscles ciake no ikorwo ciatuĩkire no korwo nĩ ahĩte ngothi yothe ĩgakinya subcutaneous tissue iria ikoragwo ithe wa ngothi maguta na muscles rĩu ĩngĩkorwo ĩhana ũguo kĩronda kĩu nĩ gĩtuĩkaga kĩanjia kũira nĩ necrosis ũguo nĩ kuga gĩtirĩ na oxygen ĩrakinya hau nĩ gũkua cells icio cirakua rĩu angĩhaka kĩ kana agĩrĩire nĩ gũka thibitarĩ tondũ kĩronda kĩu no kĩrequire treatment na grafting tondũ ona haka ndawa rĩ grafting nĩ gũthĩnja weherie hau rute nĩ weherie tissue twĩkaga tũkũmũga kĩndũ gĩtagwo debridement tweherie necrotic tissue ĩyo black na surgical toilet kĩronda gĩatuĩka fresh na clean tũmwĩke autograft tũmũrute part yake ya mwĩrĩ ngothi superficial tumĩkĩre hau haya mũndũ mtoto wangu kana mwana wakwa nĩ kana ka mweri ũmwe na o hĩndĩ ciothe no konga no gũtahĩkaga thĩ no ikorwo arĩ kĩ breastfeeding practice nĩ very important hĩndĩ ĩrĩa ũrongiria mwana agĩ no koya ti the same level na nipple yani harĩa nyondo mwana arongera ndagĩrĩire nĩ gũkorwo mwana ũcio mwena wa kĩanda atarĩ kũgucia aragucia nyondo ĩyo agĩ nĩ kũrehwo mũtwe wake ũkorwo wĩ parallel ũkorwo wĩ mũige in such a way erevu ĩmwe na nipple no make sure kanua gake gothe ge thĩinĩ wa nĩ arahota kũnyita nyondo ĩyo na kanua gake gothe ndaracitũragwo tondũ agĩkorwo ethĩ ũrĩa mwana ũcio areka nĩ arameria rĩera during the breastfeeding hĩndĩ ya ronga kwĩna rĩera rĩingĩ mũno rĩratonya na nĩrĩo rĩratũma atahĩke tondũ rĩera rĩngĩtonya mũno akĩ breastfeed rĩu atua kwerũka rĩ handũ wa kwerũka wega nĩ iria rĩrĩa rĩkwambia kuma tondũ nĩ aratũra rĩera rĩingĩ mũno haya ũngĩranjĩra atĩrĩ kana gake kena mĩeri 3 na ndĩrona gagĩkũnjũra magũrũ kana gwĩka atĩ magũrũ ũrĩa kana ũrĩa gathakaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo delayed milestones ona ciana ici cia mũrimũ wa cukari no igie mũrimũ ũcio no igie thĩna ũcio wa delayed milestones mwana angĩkorwo ndara-achieve ũguo mwana ũcio aroiga atĩ ndarahota gwĩ stretch ndarahota kũgain support kũrũgama agĩ nĩ kũrehwo thibitarĩ nĩguo tũmũ-evaluate tũhote kũmenya na pediatrician nĩkĩ kĩragiria mwana ũyũ akũre kawaida nĩ nutrition ĩrĩkũ support ĩrendeka
tondu angikiriro ri no agena kindu gitagwo ugo ndagweta no agena stunting growth. Stunting growth ni kuga weight yake for height kana length Nigota kuvuga nini atuke stunted. Mwana ucio no ajie kugea na malnutrition munini na tiwega tondu ni guthukia maisha make. Haya ndigino marori acire iguru muno he mundu ranjira tori ndagitari kana ni gukoragwo na karonda ka mara na onakorwo ni gukoragwo ni kahonagwo ndeithia tondu itiekaga ta maĩ arabu igacina nda yothe. Karonda karia aragweta ri thini wa peptic ulcer disease ni kuri duodenal ulcer. He kironda kingithii haria mbere ya ndeno nene ya irio itagwo duodenal ulcer. Kironda kiu ri no gikorwo ki mwena wa mbere wa duodenal mweyo anterior na still gigo present na ruo immediately mundu ari irio agaturu. No gikorwo gi posterior he mukihogereire hau posterior duodenal artery ugituika eroded agia na bleeding agatahika thakame kana agathie kioro kina thakame. Na no agie giki kia anterior kironda kia anterior kia duodenum nigiuka ni mokaga maingi muno mena perforated duodenal ulcer. Agige perforate ekugia na peritonitis tondu irio araria cikumira hau ciuke na guku iguru wa nda agia na kindu twitaga acute abdomen. Koguo no ekirwo operation nigetha kironda kira gikwate keherio. Kama ni terminology ni ile kene ndagitari ngige ndacigua ndagitari na kuma kwe mwiroreri ngari ndekete mweke ucio. Haya kana ga guciaro karekaga kuonganiki gagekirwo nyondo kanwa gatironga gakamirwo munyonyi gakonga wega ni gukorwo kana ni atia ni korogo kana ni atia mundu ro nyakinyo acha tikorogwo na niko tumafundithagia ona mwana ucio gikorwo hereirwo kundu kungi age ni kumurehe thibitari niga tumufundithie kindu gitagwo safe breastfeeding practice. Na ndio waigua ngiuga mwana position yake ukimwongithia age ni kurehwo nginya haha uguo tondu kwi mundu igaga mwana haria kianda no mutwe wake arawigo akageria kumurehe aonge. Mwana ucio ni ekuremwo ni kuga tondu arageria gukinya nyondo na ni arastrain ni arahuthira a lot of energy kugeria kuyambararia niguo kinyireke. Mwana ge nuko in contact mwiri wa mwana na wa nyina cege mage nuko manyitanite biu in contact ile arogiri. Na niko ngona tukiaria uhoro wa mwana ucio ni premature gukindu twitaga kangaroo gucia ni muigwete uhoro wa kangaroo incubator. Mwana agatonywa hangu-ini cia nyina nigetha igwe rugari wa nyina o akiongagira hau tondu mustraikire mwana ucio urare mwana kwehe kuonga on her own no akorwe premature ugo nikuga no akorwo aciarirwo adawite. Haya kile kia mushokira gokoria ni kia mundu muri maskaido watanagia na njira yakona na kimwiri acha muri maskaido ugwatanio na njira yo jugire ni non communicable disease ni mirire environment na genetic predisposition history ya family na gukorwo hihi kwetu tawa andu mahudiraga especially asthmatics ta PDL yasita wa prednisone tu interfere na insulin tujita insulin antagonist ndugu yo no itume agie sukari alikuwa blood pressure yake ni dia iguru anywe dawa ingetwitaga thiazide diuretics ona cio tijega alikuwa nyina daratheswo charge ile desagwo andu muhetenda kwa bahati mbaya agie na virus itainge twitaga rubella kana inge twitaga CMV cytomegalovirus ĩtarone no irehe thĩna ũcio wa cukari kana ionizing radiation ahota guthia hurwo mbica x-ray na ndiagĩrĩire ikosi thĩna ũcio. Kile kia mwisho ri utikanu wa sukari na BP nikiko nyitanite nikituma mundu ina sukari no nginya kona BP kana oguo ngicigarukanite. Complication cia murimu wa sukari ni kuri complication imwe igiaga twitaga diabetic nephropathy igathie ka affect higo ni wefirutaga sukari ya cumbi na ikafiruta mai higo gitwika affected ukurite ini cumbi uria wabiririe kugena problem ya blood pressure. Thina uria ungikaga diabetes ni causaga vasculopathy ni affectaga mikiha na ni kura ndoingi muno mokaga mena kindu gitagwo diabetic retinopathy wa mwika kindu twita endoscopy ugakora maitho make thiini tumikiha turia turajia guthuka
koguo gwi complication nyingi muno cingituma na no ikosaga kindu gitagwo ischemic heart disease kana diabetic cardiomyopathy uguo ni kuga no ithukia ngoro na ngoro ngedia guthuka ni kunenehaga na ngineneha ni pressure ya na iguru koguo ni relationship kia mwisho ogwo wajira ndona gwo riu gakaihutanĩtie na mathaa maitũ ni mathira nerve ehutagio niki mundu na cukari mundu ena cukari ni wagie kindu gitagwo diabetic peripheral neuropathy na ni andu acio a peripheral neuropathy mambagie kuga ni maraganda kuria maguru ni marahiuha na rigwa githecwo na no wagie na kironda gitagwo neuropathic ulcer kironda kĩu kĩngĩya tondu athecwo ni kamuigua ndaraigua sensation ni yo yuraga koguo ona kunya na wetho aturaigua kindu githia kinenehete koguo ni turi andu amu mo cukari ni magia muno kironda kiu twitaga neuropathic ulcer akaitagwo diabetic foot no wagie na kingi ni undu wa mikihogo ndoiga nayo ni affectagwo agie na kironda kingi twitaga ischemic ulcer tondu mikihere ni regire gutwara thakame hau na usinacio ni affectirwo kironda kiria kigathi kinenehete na mwaru ndaramenya dagitari na ndumani maige muno guciria uhoro cio kwanje uhoro cio wa nerves uhoro cio wa mundu ni aragia kironda arathecwo na ndaraigua nikirafutha kogoro nikurafutha mauru ta macio mothe icio nitugo gwitari gituka twarire na andu aitu matige gweterera magoka na screen the only way to gota kumenya unoko ni ciana ni turai screen ciare ho thibitari na andu aitu hithia mundu ara celebrate birthday kana celebrate Christmas ni wega guthimwo kiro ciake ni wega guthimwo cukari ni wega guka thibitari utaririo ni dagitari so the complications cia mirimu iyo ri in some instances ni irara isi mbere ya mundu kumenyeke na cukari many times ado maroka kurithu already when they have a complication ona no akorwo mundu ucio kinywa tutawati dia kioro gaigwa gitweka kana ndathi kioro gikoma na no cukari tondu ni ukosaga nyamu itagwo diabetic autonomic neuropathy uka affect uria cioro kio irio waria cirathienda thengio muno hena ciria ta giki akathemaina ngukwira umucokeria gake ni ngukuhe namba yake nigetha mwaranirie aranjira ati toriria atikaire tu akamia kai 12 no gathugumaga uriri na nikathia kioro maita maingi na ta after mathaa meri kini ukoro kimucokeria ni ngukuithiria na kini umucokeria thengio muno ni yothe mwatuma ciria cianyu zikatha rucoke ciria ciothe no akigo ngigwa undu uria mwega ni gwitwara thibitari ugathii ugacekwo nigetha ndagitari akamenya tene thina uria wina gutondu mathina maingi menyeka mbere kuringana marigitari maitire haha no makike maguthondekwo kama wakang'ethe arenda kwanjiriria rutha rwake muthenya wa rucio na ndenda ukore kanyaga ka uge uhoro na ni ndirakena ukindiga ndeika utwire rathiiko na ugagicoka ri ngacoka Januari mweri 8 gukorwo guko Kenya arafu ndimwendithirie